Nitakugaithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV rucine rwa umuthi na ngaithi cia mwathani. Nie ndi mwega ngai nianjikite wega na kahe kirigiriro na kahe muoyo. Ni tondu gutuikaga ati thina tuturaga tumathagia muoyo na tondu ni njui ndi wa muoyo-ini nikio ndakwira ni ahete muoyo. Ni gukorwo nie na muru wa ngai twindugu muno na ngwiragwo ngiikara thiini wa ngai maundu maku mothe ni magagiraga muno muno makiria. Ngacokia ngatho ni we turari nawe muthenya wa ira. Turakorwo nawe cuinĩ ngai akũrathime na ngwĩke maũndũ mega inyuothe mũhũragĩra na mũkandũmĩra ndũmĩri cianyu nĩ ĩkoragwo ikĩnginyĩra ngakena mũno na ngacokia ngatho na wewe ndaga gũtũma ndũmĩrĩri yaku hau nĩ harĩ namba gũtuĩkaga nĩ ya Judy Wacu ĩyo no hũre gĩthaa kĩngĩ gĩtarĩ gĩa cũ no he namba ĩngĩkoragwo hau nayo nĩ ya SMS no ũtũme SMS yaku na no ĩkorwo ĩkĩnginyĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na ngamba gũkũkaribica mũno thĩinĩ wa cũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ cũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩna ũhoro mwega tondũ ngũreheire mũhunjia nyendete mũno mũhunjia ngũrehagĩra maita maingĩ wĩtagwo Reverend Cyrus na twĩ nake thĩinĩ wa Gikuyu TV wa Kenya's Assemblies of God kũrĩa mwena wa Githurai gĩa 45 na nĩ okĩte na nĩgetha atũhunjĩrie na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũmenya ũrĩa mũhunjia arenda gũtũhunjĩrie tondũ nĩ atũhunjagĩria agatũtara agatũthomithia na agatũruta maũndũ marĩa tũtakoragwo tũĩ koguo ndũkaume mĩtambo-inĩ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai tũrathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũmenye maũndũ maingĩ marĩa tũtoĩ na nĩgetha ngwĩraga ũngĩcemania na mũtino na kũu barabara-inĩ kana ũcemanie na maũndũ maritũ rĩrĩa wĩ nyũmba ũkaririkanagia Ngai mwathani kana Reverend Cyrus ahunjirie akiuga ona ririkana Pastor Judy augire ona nona nona mwathani reke kiugo kĩu kĩndirĩrĩre koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkaume mĩtambo-inĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na angĩkorwo wĩna mũrata ũĩ no wende kũigua kiugo kĩa Ngai gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga Ngai nĩ egũtwehereria ihĩngĩca nĩ ndĩrenda kũmenya nĩ ihĩngĩca irĩkũ Ngai egũtũrigĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũikare hau na nĩgetha tũmenye nĩ ihĩngĩca irĩkũ we ũragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tokorwo nĩ ũtete mwĩhoko ũgate kĩĩrĩgĩrĩro no ũkaigua ta ũkinyĩte mũico rũcinĩ rwa ũmũthĩ no nginya ũgĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩgetha Ngai akwehererie ihĩngĩca mũhunjia mwathani arogocwo ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri ũcoke ũtũhoere nĩgetha twambĩrĩrie kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ okay nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa ceceni ĩno ya Gikuyu Television rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend Cyrus Kamande na hunjagia ũhoro ũyũ wa Ngai ndĩ mũhonoku na hunjagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God itũũra rĩa Githurai 45 thutha wa DO's office thengi nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhinga maitho maitũ na njĩra ya gũtĩa Ngai nĩjũĩ nĩ kũrĩ andũ mahingĩte wĩra makainũ kana nĩgetha merorere tabarĩra ĩno nĩ tondũ nĩ ĩrathimaga andũ aingĩ tũhinge maitho maitũ na njĩra ya gũtĩa Ngai na tũcokerie Ngai ngatho mwathani na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mwathani thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera thengio nĩ tondũ wa kũmenyerera ona mwĩroreri na gũtũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda rĩrĩ nĩ twarĩnengerana na kũrĩ we mwathani nĩ twahoya tondũ wa maũndũ mothe tũkwaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai marĩa tũkũmaigua mwathani nĩ twahoya roho waku mũtheru arogĩa na handũ aratũhingũra matũ maitũ na nĩgetha tũigue we ũrĩa ũkwenda igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio nĩ tondũ wa ceceni ĩno thengio nĩ tondũ wa kũmenyerera ona arĩa marutaga wĩra gũkũ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai tũhoya tũgĩthiĩ na mbere roho wa Ngai ũrotũhũthĩra na ũndũ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen thengio mũno mũhunjia wĩ karibu mũno rĩu na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhunjĩria amen nĩ thengio nĩ tondũ wa kamweke gaka Ngai atũhe na thĩinĩ wa ceceni ĩno wa Gikuyu Television kana TV nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwaria ũhoro wa Ngai na tũgĩe na ihinda rĩa kũigua ũrĩa matu-inĩ kũroiga na tũgĩe na ihinda rĩa kũũmĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩhota kũhĩngĩcũra nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩhota gũkũhe njĩra ĩno yake na nĩ tondũ nĩ tabarĩra ĩngĩhota gũkũhe mwĩhoko wee wĩ mũciĩ wee wĩ barabara-inĩ wee wĩ mũkawa-inĩ wee o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ nĩ tondũ ceceni ĩno nĩ ĩrathiĩ kũndũ kũraya nĩ ihinda rĩaku rĩega nĩgetha ũigue kĩrĩa Ngai angĩenda tũgayane mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩmo matũtongoragia nĩmo ngwenda tũthomerwo kana tũthome nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai angĩenda igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ
na uria ngai angienda iguru rigie muturira waku thiini wa ritwa ria Jesu na nindiramenya twetikira gutongoria ni kiugo kia ngai maundu mothe ni mekwagira na ngai no egutuhingicura maundu maria matuhingicite thiini wa ritwa ria Jesu amen amuje turathoma atumo ithano muhari wakito ni tuguthoma atumo ithano muhari wa 28 38 na ni nguguthomera thiini wa ibuku ria atumo ithano muhari wa 38 ona riu ni ngumwira ati mweherere andu aya mutigane nao amu angikorwo andu reke jokere ringi ona riu nie ni ngumwira ati mweherere andu aya mutigane nao amu angikorwo mubango uyu kana uhoro uyu ni wa andu ni uguthira amen mwathani arogocwo kiu nikio kiugo kia ngai kiria angienda tugayane na inyui muthenya wa umuthi handu hau twathomerwo ni thengio Judy ni tondu wa gututhomera wega na ruthiomi rwega na njira njega andu maranyita kuria guothe mari matiko ma ngai ni matwira uhoro wigie ibuku riu ria atumwo ibuku ria atumwo ni ibuku riandikirwo kwirikanaga mwandiki wa ibuku riu etagwo Luka na niwe wandikire ibuku riu na itana tutana kinya hau twathomerwo no nyende gutariria maundu manini maria macungiriirie nigetha tukinye hau twathomerwo mwathani witu arogocwo mandiko ngithoma thiini wa ibuku riri ni mahinda maria Jesu akoretwo ambata ni mahinda maria Jesu akoretwo anyarirwo ni mahinda maria arutwo makoretwo matigwo thutha wa thabari nene ya guikara na Jesu muhura wa riua ni gwakinyire ihinda na gugituika Jesu nake ni akwambo na nigetha eherere nigetha acoke athie matuini mwathani arogocwo mandiko ma ngai maroiga ungithoma kuma kiambiriria ungithoma no wone atiriri ihinda riri riari ihinda ria arutwo ihinda riri riari ihinda ria arutwo kuheana ndumiri riari ihinda ria arutwo thutha wa kuihurio na roho wa ngai andu aria mari nyumba ria iguru andu makiria igana ria 20 aria metagirira kuihurio na roho wa ngai thutha wa ihinda riu niguo maundu maya monekanaga mwathani arogocwo mandiko ma ngai maroiga atiriri ihinda riri riari ihinda ria kanitha riari ihinda ria atumwo nigetha mahunjie uhoro wa ngai na nigetha meranire uhoro wa matuini na nigetha maria uhoro wa uria maraturaga nake thiini wa ritwa ria Jesu mahinda maya ma kanitha thutha wa Jesu kuragwo thutha wa Jesu kwambata thutha wa Jesu gutiga arutwo thutha wa Jesu roho wa ngai kuharuruka na akiihuria arutwo haha niho maundu mambiriirie kana na haha niho kanitha wambiriirie thiini wa itura riri uhoro uyu wekikaga riari itura ria Jerusalemu riari itura riria arutwo marutitwo uhoro wa kuhunjia uhoro wa ngai mwathani arogocwo ni kuri na ngai ungihota gukuhingicura maundu maria mothe makuhingicite thiini wa ritwa ria Jesu mandiko ma ngai maroiga atiriri riri riri ihinda ria kanitha niri ihinda riari ria Anania na Safira mahinda maria mahenia roho wa ngai thutha wa kwendia indo ciao thutha wa kwendia mugunda wao magithie kanithaini magithie nyumba ya ngai na nigetha manengera na indo ciao mandiko ma ngai maroiga atiriri gitiribu giki gia kanitha nikio ndirenda twaririe muthenya wa umuthi giki kiagiire na maundu mahingicaga andu aingi giki kiagiire na maundu mekiritwo baria ciekiritwo na nigetha cihingicie arutwo no angikorwo ni ngai uyu ni undu utangitigithika uyu ni undu utangirugamika thiini wa ritwa ria Jesu mandiko ma ngai maroiga atiriri gitiribu giki gia kanitha arutwo ni magiire na hinya thutha wa kuihuria na roho wa ngai ni moimagarire makaria uhoro wa ngai ndiragerie gucuthiriria ngona atiri a Petero na Johana Petero na andu aria angi na Andrew na Bartholomeo na andu aria angi ni magiire na ihinda ria kuhunjia uhoro uyu wa ngai ni kwagiire na ihingica mwathani arogocwo ni kwagiire na ihingica iria maigeirwo ati matingihota kuhunjia uhoro wa ngai ati matingihota kuheana uhoro wa ngai uria uturaga muoyo mandiko ma ngai maroiga atiriri ihinda ni riakinyire arutwo aya makiambia kuhunjia arutwo aya thiini wa itura ria Jerusalemu makiambia uhoya kuheana uhoro wa Jesu
makiambia kuheana uhoro wa Jesu, makiambia kuheana uhoro wa ya muheani wa moyo. Maandiko maraiga atĩrĩrĩ, mathiaga makĩraga andũ, mwĩrirai na nĩmũkuoherwo mehia manyu, mwĩrirai nĩ tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũroka. Nĩ kũrarĩ na nĩ mũrarĩ na Jesu, nĩ araciarĩirwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Bethlehemu, na nĩ mũrĩkĩtie kũmũraga na nĩ arĩkĩtie kwambata. No ihinda nĩ rĩkinyĩte nĩgetha mwĩrire. Ndindĩ ndĩrageragia gwĩciria korwo nĩ matukũ ma mũthenya wa ũmũthĩ arutwo maheanaga ũhoro wa mũndũ maramenya. Ongorwo nĩ tawe ngaheana ũhoro waku, ngoiga nĩ mũĩ Judy, tũrarĩ hamwe nake, nĩ arekaga maũndũ maiganona, nĩ arahonanagia, nĩ arahoyagĩra cionje. Maragia ũhoro wa mũndũ maramenya, na kĩrĩa maragia ũhoro wakĩo nĩ kĩũndũ kĩingĩrĩte thĩinĩ wao, nĩ kĩũndũ mamenyaga. Nĩ maroragire mũhonokia na maramwamba, no rĩu nĩ arĩkĩtie kũriũka. Ndĩrakenio nĩ arutwo nĩ tondũ wa rĩrĩ, matiugaga nĩ mwamũragire tu, no nĩ maugaga atĩrĩrĩ, ona nĩ ariũkĩte, ndarĩ mbĩrĩra-inĩ, arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ngai no ahote gũkwehereria ihĩngĩca. Arutwo nĩ maigĩirwo ihĩngĩca nyingĩ nĩgetha matikarie ũhoro wa Ngai, matikaheane ũhoro wa matu-inĩ. No Ngai ũrĩa weheragia ihĩngĩca nĩ athiaga akĩmeheragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ Petero na Johana nĩ marĩ na ihinda rĩao rĩrĩa mathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha magathiĩ makahoa ithaa rĩa 9. Ndĩrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ arutaga wĩra na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahinda maya mathiaga hekarũ-inĩ kũhoya, nĩ macemanirie na mũndũ watũrĩte warehagwo hau nĩgetha hoerwo, nĩgetha hoe mbeca. No ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinyire nĩgetha Ngai eyonanie, nĩgetha ihĩngĩca ici ciekĩrĩtwo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũyũ Ngai acieherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maraiga mũndũ ũyũ atũrĩte makĩria ya mĩaka 40 atũraga arehagwo nĩgetha hoe mbeca, na akĩonanio na kamweke kwega nĩgetha hoe ndungata cia Ngai mbeca. No ndĩrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũhoro ũyũ warĩ ũkuwi ũngĩ, nĩ tondũ ũhoro ũyũ warehetwo nĩ tondũ wa ũhoro ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maraiga mũndũ ũyũ akĩrora ndungata cia Ngai etereire nĩgetha aheo mbeca, etereire nĩgetha aheo kĩrĩa angĩaheirwo kuma mĩhuko-inĩ ma andũ a Ngai. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ndungata cia Ngai cikiuga, fedha na thahabu tũtirĩ, no kĩrĩa twĩnakĩo nĩkĩo tũgũkũrehera. Ngai nĩendaga eyonanie, Ngai nĩendaga eyonanie kũhĩtũkĩra arutwo, na nĩgetha ũthamaki wothe wokagĩra igũrũ wĩgiĩ ũthamaki wa Ngai nĩ watoragio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũyũ akĩrerera ndungata cia Ngai akĩma, maandĩko ma Ngai maugaga akawakondorea macho, akĩra marora wega nĩgetha mamũhe mbeca. No Ngai endaga ũhonanie wonekane, Ngai endaga ihĩngĩca ici ciatũrĩte cihĩngĩcĩte mũndũ ũyũ atĩ arehagwo nĩgetha hoe mbeca. Ngai arehe kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkĩ nĩ gĩtiribũ gĩa kanitha. Maya nĩ mawĩko ma Jesu, maya nĩ mawĩko ma roho wa Ngai marĩa roho wa Ngai atũmaga makinyanĩre. Thutha wa kũihũria na roho wa Ngai, Ngai nĩ atũmaga ũthamaki wa Ngai ũgacĩre. Mwathani witũ arogocwo. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, kĩhĩngĩca gĩkĩrehwo na nĩgetha arutwo aya, nĩ tondũ wa ũguo mahonia mũndũ ũyũ atũire makĩria ya mĩaka 40, na nĩgetha matikahunjie ũhoro wa Ngai. Andũ magĩcemania, athamaki magĩcemania, athuri a itũũra rĩa Isiraeli magĩcemania, ona andũ a watho ogĩ magĩcemania, andũ arĩa mathondekaga watho magĩcemania, na nĩgetha marehe kĩhĩngĩca, na nĩgetha ũthamaki wa Ngai ndũkahunjio Jerusalemu. No angĩkorwo ũndũ nĩ Ngai ũheanĩte, ũndũ ũcio ndũngĩrũgamĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo nĩ wendi wa Ngai, ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũrũgamia
thaine ware twari ya Jesu gukira wakihengesha na nigatharu tomatika hujia na nigatharu tomatika hayane ohara wa ngai na nigatharu tomatika hayane ohara wa matuine na nidira osha ngai ari ogetine yake kiauna ne uri amamu abithiria uri amahu jagio ohara wake makimara muroragire muhayani wa moyo maide maya maratwarire gwe Pilato Pilato ni arate kirete kumurekereria na inywe muraiga kimarari kimama kimara marikerekererio na nigetha Jesu omoro wa ngai abo ucio niwe turenda kureha ohoro wake ucio niwe turamwira ohoro wake maandiko maraiga kihingicage gikirwo mwathani witoragocwo na nigetha matikaheane ũhoro wa ngai na nigetha matikaheane ũhoro wa matu-inĩ makĩnyitwo magĩtwarwo korokoro-inĩ na makĩhingĩrwo nĩgetha ũthamaki wa ngai ndũkaheanwo kĩu no kĩhĩngĩca mwĩroreri kĩu no kĩhĩngĩca kĩarehwo na nĩgetha ũhoro wa ngai ndũgathiĩ na mbere o ta ũrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga kũrĩ andũ aingĩ mangĩrehe kĩhĩngĩca thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩgetha ndũgathiĩ na mbere na nĩgetha ndũkagacĩre na nĩgetha ndũgathiĩ kĩro kĩu kĩngĩ no nĩ tũrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ngai witũ no ahote gũkwehereria kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩkũhĩngĩcĩte mĩhĩrĩga yothe ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku ngai no ahote gũkwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arutwo makĩnyitwo magĩtwarwo njera mahinda marĩa mahingĩrĩtwo kũu nĩ makinyaga handũ makagĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ matiagirĩtie kũhoya no kĩhĩngĩca kĩarehwo nĩgetha matikari ũhoro wa ngai no nĩ ndĩrakenera ngai nĩ tondũ harĩa twathomerwo nĩ tũkũwona rĩngĩ atĩ ũrĩa mũthamaki ũrĩa mũnene wa watho oigire ũhoro wĩgiĩ ihĩngĩca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ aya magĩikio korokoro-inĩ na nĩgetha matikarie ũhoro wa Jesu na nĩgetha matikahonanie ndĩrageria gũcũthĩrĩria sinari ĩno andũ marĩa mahunjagia a Petero na Johana maandĩko ma ngai maigaga atĩrĩ marorirwo makĩrwo ti andũ athomu marorirwo makĩrwo ti andũ mena gĩthomo no nĩ ndĩragoca ngai makĩrwo nĩ andũ a kawaida no ũndũ ũrĩa ndĩrakenera ngai ngai no ahũthĩra mũndũ wa kawaida wĩka ũndũ ũtarĩ wa kawaida thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngai ndarenda kũmanya ũthomete nginya kũ ndarenda kũmanya kana wakinyĩire 8 kana wakinyĩire 7 kana wakinyĩire university no ũngĩtĩkĩra kũmondorwo nĩ ngai ngai witũ no akũhũthĩre ngai witũ no akwehererie ihĩngĩca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maandĩko ma ngai maroiga atĩrĩ andũ aya makĩrora gĩthomo kĩao makiuga ti andũ athomu no gĩthomo nĩ kĩega Judy nĩ tondũ nĩ kĩragwo gĩthomo nĩ kĩingataga ũrimũ kana nĩ gĩtũmaga mũndũ ataroe maũndũ amamenya no ngai witũ ndararaga gũthomo ndendaga kũmenya kũrĩa umĩte ũngĩtĩkĩra tu gũthiĩ na wendi wa ngai no akwehererie ihĩngĩca thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtira makania wakinyire kĩ na ũngĩkehoka ngai ngai witũ no agakwehererie ihĩngĩca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maandĩko ma ngai maroiga atĩrĩ andũ aya nĩ mahunjagia ũhoro wa ngai andũ aya nĩ maheanaga ũhoro wa matu-inĩ na nĩkĩo magiragio gũkarehwo ihĩngĩca nĩgetha matikaheane ũhoro wa ngai no ngai witũ gũtiramakania nĩ ihĩngĩca cia mũthemba gani ngai witũ athiaga agĩcieheragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngai ndendaga kũrũa nake ngai witũ angiuga nĩ ekũgerera haha gũtiramakania kana nĩ rũthingo rwĩho gũtiramakania no ũhingĩrĩte gũtiramakania no wĩkĩrĩte kĩhĩngĩca no ngai witũ no nginya hĩtũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngai witũ no nginya kwehereria ihĩngĩca ciothe cirakũhĩngĩca thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maandĩko ma ngai maroiga atĩrĩrĩ arutwo magĩthiĩ na mbere na kũhunjia makĩnyitwo magĩikio ngereza kana magĩikio njera thĩinĩ wa njera tene andũ arĩa marĩ imaramari kana ũngĩonekanire ta wĩ mũndũ ũtarĩ na mũtugo mwega nĩ kwarĩ na njera ta mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ agatwarwo akahingĩrwo
gugacamania mbarathi agacamania na nigetha mundu agacirirwo kana igoti rigacamania mundu agacirirwo kana ni ekurekererio kana ni kuohwo ekuohwo no ndirakenera ngai arutwo mahingirwo mandiko ma ngai maraiga atiriri muraika wa ngai ni okire na akimahingura thiini wa ritwa ria jesu kihingica kiria giekiritwo thiini wa arutwo aya nigetha matikaria uhoro wa ngai mwathani akiamba agikieheria agituma muraika wa ngai na nigetha kieherio thiini wa ritwa ria jesu makigia na ihinda ria kuhunjia magicoka itura ria jerusalemu magithie kwira andu uhoro wa ngai uhoro wa ngai ni uri cama thiini wa ritwa ria jesu ndirageria gucuthiriria arutwo aya makinyaga handu makahunjiria andu makeraga andu mwirirai ni tondu wa thamaki wa ngai mungiitikira kwirira ngai witu no amwohere ngai witu no amwehererie ihingica ihingica cia unduire iria cikoragwo cihingicite andu aingi ngai witu no atigire kumwehereria thiini wa ritwa ria jesu mandiko ma ngai maroiga atiriri na warutia magicoka jerusalemu thutha wa kuoherwo mandiko maroiga ngai atumaga ciama ciringike arutwo ni mari na mawira marutaga thiini wa thamaki uyu wa ngai wa mbere mahunjagia uhoro wa ngai undu wa kere mathiaga makihonanagia mathiaga makiraga makihunjagiria andu makihoyagira andu makihonanagia nginya rimwe gwacamanio aya marehaga akihingica makamoria magikira mukana ati guku jerusalemu gutikanari uhoro wa ngai mukana ugikirwo makirwa inyue tukamwona mukiana uhotho wa thamaki wa ngai no ndirakenera ni ngai ni tondu ngai ndendaga kumenya kana ni amaheana mukana angiwa ni haha kugerera no ugutuikania thiini wa ritwa ria jesu arutwo mahoyagira andu mandiko ma ngai moigaga atiriri makinyaga handu nginya ciiruru ciao cikahonanagia ndarageria gucuthiriria betero betero ni angiahitukiire handu uguo ajude andu marehaga nginya cionje andu marehaga andu mataiguaga andu marehaga andu mathinikite ihinda iraihu na maiguo haria betero kuhitukira tu kiruru giake kiagwira andu aya makamukira kuhonia thiini wa ritwa ria jesu ni tondu ngai ni oigite uhoro wake no uri hunjio jerusalemu ngai ni athanite akoiga atiriri ni ndathana uhoro wa kuoheanwo na aria makarehe kihingica matigatoria thiini wa ritwa ria jesu ni kio muthenya wa umuthi turaria uhoro wegie kihingica ihingica iria turehagirwo ihingica kana mbaria iria ciikiragwo iguru rigie miturire itu na nigetha tutigathie na mbere ngai witu no ahote gukuhingicura thiini wa ritwa ria jesu arutwo magikirirwo mukana makirwo guku mutikanahunjia mutikanaheane uhoro wa ngai mutikanaria uhoro wa ritwa riri no ngai witu athiaga akimeheragiria mikana athiaga akimeheragiria mbaria ici thiini wa ritwa ria jesu ngai uria wamehagiriria onawe no ahote gukweheria muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria jesu thank you muno muhunjia ngai akurathime na gwike maundu mega ninjue mwiroreri ni urathii na mbere na kuigua kiugo kia ngai wi mwena wa kiambu mwena wa githunguri mwena wa mombasa Eldoret na nyiri na Naikuru kuria guothe muratwirorera muri ati ngai ni agukwehereria kihingica kia muturire togukorwo ni kihingica gia kwaga muthuri ngai ni agukwehereria kihingica gia kwaga mutumia ngai ni agukwehereria kihingica gia kwaga ciana kwaga mbeca ihingica o ciothe ikoragwo mbere yaku kiugo gitu gikirikirira muthenya wa umuthi ninjue kwina mundu ukuraha kiugo kia ngai kana he mundu ukuraha kiama kia ngai ni tondu ni akwehererio kihingica ona nie ngaigua ndi murathime muhunjia nigukorwo ni ndiramenya ona nie ni kwehererio kihingica onawe angikorwo hena kihingica ki mbere yaku kana kironekana mbere yaku ngai arokwehereria ni tondu ni ari hinya mwirorerithie na mbere na gutuma ndumiriri yaku tuma message yaku no njandikire message yaku thiini wa Facebook yakwa ndiitaga Judy Wasu no nyandikire thiini wa Gikuyu Television ona kuni ukungora na hena bae hau no ndumire SMS yaku na nigukorwo ngimithoma ihinda ritari kuraya riu twambe tuikirie hanini tugicokereria turaririo uhoro wa uria ngai agutwehereria ihingica koguo ndukume mitamboini nigetha tumenye tugiuka gutiria kiugo gitu ngai angihota gutwehereria ihingica atia stay tuned.